Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kate Official. Mathaa maya ma mĩaraho, ma rũcinĩ, ma ũtukũ, gũkũringana na kũrĩa ũrĩ. Eroreri aitũ othe, nĩ ndamũcokeria ngatho na ngamũnyita ũgeni, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mwĩ support thĩinĩ wa family ĩno ya Kate Official. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtwenda, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũ support in great ways, thengiũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twamwĩta nĩ mwĩtĩkaga. Thengiũ nĩ inyuĩ mũtwarĩirie, thengiũ nĩ inyuĩ mũtũcambĩtie, thengiũ nĩ inyuĩ mũtwendete. Tũkũmũcokeria ngatho na tuge nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ part of this great family. Ngatho cia mwanya nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩ subscribe, na ndĩmũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ, we are here courtesy of Smart Serve Development Company. Smart Serve Development Company mendagia mĩgũnda, na ndĩramũria twĩna mĩgũnda ĩtigarĩte, broti ta 3 kũrĩa mwena wa Matu, o harĩa Matu town. Nĩ ndagĩka 7 tu kuma Matu nginya harĩa mũgũnda ũrĩ, o harĩa bypass ya Kivandini Masinga bypass. Nĩ mita 300 tu kuma hau bara ya rami nginya harĩa mũgũnda ũkĩrĩ, na nĩ mũgũnda mwega mũno. Ngũmũcokeria ngatho nĩ inyuĩ mũgũrĩte mburoti icio, mũgatwĩhoka na mũkehoka Smart Serve Development Company, na nĩ ngũgĩciria nĩ mũgĩtwarithĩtio wega. Na inyuĩ mũtagũrĩte mũgũnda, broti ici 3 itigarĩte, no mũkĩcirie ũrĩa mũndũ angĩgĩka. Warĩha deposit ya 50,000 nĩguo ũkwanjĩrĩria thĩinĩ wa process ya kũingĩra na kĩea gĩaku gĩa 50 by 100, na tũkĩambĩrĩrie process ĩyo, na ũkaheo mĩeri 6 nĩgetha ũkĩrĩkia gũkĩrĩha broti ĩyo. Na nĩ tũramũ introduce ire broti ingĩ ci harĩa mwena wa Juja Farm, o harĩa waikũrũka na bara ya Juja Farm. Wakinya Juja Farm hau taũni, ũikũrũke o tu o hanini, njĩra ĩyo ĩrathondekwo nene ya kuma Juja Farm nginya Mwalimu Farm, na nĩ ithondeketwo mũno mũno. By the way, nĩ ndĩrarĩ na nĩ ndĩramakire nĩ ũrĩa ĩgĩthondeketwo. Ĩtĩkĩra tu gũkĩaranĩria na Smart Serve Development Company na nĩ megũgũtarĩria mũno. Broti ici ci harĩa tu o hau bara-inĩ, mita o magana ta 3 mana ũguo kũingĩra broti-inĩ. Nĩ kĩea kĩa 40 by 60, na kĩea gĩkĩ kĩrendio ciringi 675,000. Warĩha 200,000, tũgagĩkũhe mĩeri 3 ya gũkĩrĩha. Na njoke ngwĩre, kũngĩkorwo hi mĩeri 3 yaku ya kũrĩha kĩea kana mĩeri 6 yaku ya kũrĩha kĩea nĩ yathira na ndũrĩkĩtie kũhĩha, aranĩria na Smart Serve Development Company nĩgetha makwĩre direction na nigetha makuongerere hihi mĩeri ĩngĩ igana ũna, mũkĩaranĩrie nao hau ũrĩa hegũgĩthiĩ. No ndũgagĩtigĩre, we warĩha mũgũnda waku kana wambĩrĩria process, nĩ mũgũkĩtwarana wega tondũ nĩ andũ makĩrĩ ega. Me harĩa mwena wa Thika town, harĩa Equity Plaza, ngoroba ya 4 niho ũgũkĩmakora. Thiĩ waranĩrie nao na namba icio irahĩtũka hau kĩanda nĩgetha mũkĩrane kaũndũ gakĩrĩ kega. Na ngũririkanie kana ngũcokerie ngatho we ũragĩire na understanding ya gũkorwo nĩ twagire gũkorwo na dinner itũ mũthenya wa Saturday tondũ wa maũndũ matiganĩte na ũrĩa kũrakĩrĩ. There was an emergency, na tũrakiuga we are going to reschedule our dinner nginya hĩndĩ ĩrĩa ngũkĩmwĩra nigetha nyambe ngĩkorwo ndakĩigua wega. Koguo nĩ ka emergency karokire na kaũndũ ga thibitarĩ, mũndũ ndangĩkiuga harĩa haronekĩonekeire nabathi, mũndũ ndangĩgĩtiga gũgĩthiĩ. Koguo mũthengiũ arĩa mũragĩtĩkĩrire gũkĩ understand, na nĩ tũkũgĩa na dinner itũ. Ona inyuĩ mũrarĩhĩte mbia, mbeca cianyu safe, na nĩ tũkũmwĩra ona later date hĩndĩ ĩrĩa tũgũgĩkorwo na dinner itũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na mũgeni. Mũgeni ũyũ, nĩ ngwenda tũmũmenye wega na tũmenye kũrĩa aumĩte na tũmenye nĩ atĩa akoretwo akĩhĩtũkĩra, tondũ nĩ akoretwo akĩhĩtũkĩra ruo rũritũ. Na ndĩmwĩraga gũkorwo mũtumia atarĩ na ciana nĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩtura mũtumia o wothe, na arĩ korwo Ngai no ahe mũndũ o kamwe tu, akaugaga nĩ ndĩ kana. No hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atarĩ na mwana agacoka akagererio ruo na maithori, nĩ aturagwo mũno. Na rekei tũtige gũtuĩka andũ a gũturia atumia acio, andũ a gũturia ciana itarĩ na maithe mao na ciana itarĩ na aciari, atumia a ndigwa. Rekei tũtige kũmaturia nĩgetha na ithuĩ tũtige kwĩgĩrĩra kĩrumi gĩtarĩ na njĩra. Ngwenda tũmenye mũtumia ũyũ nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. How are you? Fine, thank you. Karibu sana. Asante. Gũkũ gwĩtagwo gwa Kate Jijo, na ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Nĩ ũnjethete ũtekũnoga. Kabisa. Ndũnanoga. Ah, wanjetha waigua ndironeka, ũgacokera rĩngĩ, ũgacokera rĩngĩ. Ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ngwenda ũgeithie family ĩno ya Kĩtinjo Official nĩgetha tũmenye we wĩyũ, wĩtagwo atĩa, kwanyu nĩkũ, nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ na mbere. Okay. Yes. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kĩtinjo Official, marĩtwa makwa nĩ Rispa Wangari, nyumĩte Kitale, no gũciarwo na gũkĩrerwo nĩ Nyĩrĩ. Oh. Gitare nĩ kũhika. So I'm grateful to be here. Nĩ ngwendete kabisa. Thank you. No Ngai nĩ aragi ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩkoragwo rĩ rĩega. Ngai Amen. nĩ aratũheire mũthenya wa ũmũthĩ and I thank him a lot. So nĩ ndoka nĩgetha twaranĩrie, tũshare rũgano rwakwa na inyuĩ, na nĩgetha tũrathimwo hamwe. Yes. Ah, thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka, na ngwenda rĩu gũkira ki nĩgetha ona gũtuĩka ndigũgũkirĩra, nĩgetha tũkĩigue rũgano rwaku. Na watũra umĩte Nyĩrĩ? Ĩĩ, ngahika Kitale. Ũkahika Gĩtarĩ. Ĩ, mwana witũ nĩ wathire kũnene. Kũraihu biũ. Ai, wendo, wendo nĩ ũgwati. Kabisa. Ũtũmaga mũndũ aume kwao Kabisa. ũgathiĩ kilomita nyingĩ mũno. Na twambe twĩre mũthikĩrĩria witũ tũtinoka haha nĩgetha ũiguĩrwo tha. Aca. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mokaga ũkaigua atĩ rĩu ũcio hana, ti tondũ wa kũiguĩrwo tha. Ah, tondũ Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha na ngagũcokeria ngatho. You are a strong woman, na ũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria, thiĩ na mbere, hold on to faith, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka. Ngwenda ũtũhe rũgano rwaku na kĩrĩa gĩtũmire tũke mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, ũtegwĩtigĩra, we don't judge people here, na nĩ tũkenaga nĩ Ngai tondũ gĩthima gĩkĩ mũndũ oka eitũrũra mandainũkaga hana ũrĩa hana. Karibu sana na Ngai akũrathime. Asante. Okay. Yes. O toguo ngũkiugaga mwĩroreri, njiarĩirwo Nyĩrĩ, family ya ciana ithathatũ. I'm the last born. Ngakĩrerwo wega nĩ mũtumia wĩtagwo Felicina Wamuyu. Ngagĩkũra, tũgathomera o kũu, na tũkaga kũhotithio mũno gũthoma nĩ ũndũ wa rĩngĩ mathĩna matiganĩte. Twarerirwo nĩ mũciari ũmwe, koguo kwarĩ na difficulties haha na harĩa, koguo tũtiahotire gũthoma mũno, no at least nĩ twagĩkire KCPE, tũkĩrĩkia thukuru, and then tũgĩkiuma kũu tũgĩũka kwĩyethera. Obvious, mũndũ ũtagĩthomete mũno ndũngĩgĩthiĩ gwetha wabici wĩra. So nĩ twagĩũkire Nairobi, na tũgĩkĩambĩrĩria mawĩra ma nyũmba, karuta wĩra wa nyũmba, na with time Ngai agĩcoka agĩtũrathima, agĩtũruta wĩra-inĩ wa nyũmba. Ngiuma ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kambuni yarĩ industrial area, maguta maya ma Valon, kũpack maguta. Ngĩruta kũu for 2 years, na ngĩruta wĩra kũu ngĩcemania na Kanda. Ndagĩcemania na Kanda harĩa Ona ĩrapaki maguta o gũkũ? Aca, harĩa ndathiaga kũgũra tũmatumbĩ rũcinĩ, nĩho ndamũkoraga akĩendia nduka, and tũgĩkĩgĩa ndũgũ na tũgĩkĩhikania. Within twaikarire like one year, tũgĩcoka tũgĩkĩhikania. Na twakĩhikania, challenges nĩ igĩkoragwo kuo. Agĩkorwo nake nĩ abutwo wĩra, na nĩ kũrĩa ndarutaga wĩra warĩ wa contract ĩgĩthira, koguo tũgĩkĩgerera gathabarĩ kau ka gũkĩgerera maũndũ maritũ, kũrarĩra, kũhingĩrwo nyũmba, all those things iria andũ mangĩkĩgerera, o mũndũ oro wothe. Na twarĩ na ndũgũ njega, tũkĩambĩrĩria tũgĩikara nake ihinda rĩa mĩaka 7. No ndiahotire kũmũhe kana tondũ twana tũkĩheanagwo nĩ Ngai. So twagĩtũra, gũkĩgĩa na conflict nĩ aciari. Aciari nĩ marenda ciana, family onayo no ĩrakĩenda ciana. And of course onawe no ũrenda mwana. Of course Ona nĩ ndĩrenda. mũthuri. Yes. And gũtirĩ mũtumia wendaga gũkĩra rũcinĩ rũmwe akore atakongithia. Nĩ ũndũ hapenaga tu, andũ nĩ makĩrĩ njĩra ciao nyingĩ cia kũ-fight mũndũ ũcio. So ngĩambĩrĩria kuona differences cioka. Mũciari wake nĩ ara complain, sister ciake nĩ ira complain, na nĩma ihinda nĩ rĩagĩthiĩte, na ngũgĩciria ona korwo no niĩ ndarĩ na kana ga kahĩĩ, nĩ ingĩeriragĩria kuona tũjukuu. So ndiaiguire kwĩna thĩna mũingĩ mũno, no hĩndĩ ĩyo nĩ ndaiguire ruo because kwarĩ ta mũthenya ũmwe tu, rũcinĩ kĩhiko gĩakwa gĩathirire mũthenya ũmwe. Oh God. So akĩhũrĩra thimũ, nĩ ndaumĩte rĩu kũrĩa, tũgathamĩra Banana, twaikaraga Banana. And before that, njoke thutha hanini, nĩ twandĩkĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina niĩ wĩra wa nyũmba, ngandĩkwo nĩ mwarĩ wa nyina wĩra wa nyũmba, nĩ tondũ harĩa mũtũrĩre watũkinyĩtie. So ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra, and kwĩna tũmaũndũ ekaga, nĩ atũimaga nyama. Ithuĩ tũtioĩ nyama nĩ kuga atĩa. Oh, yeah. Twarĩaga tũirio twĩna tũthũkũma. Na mũthenya ũmwe mũthuri wake akĩmũria nĩkĩ gĩtũmaga ũhe aya mboga itarĩ nyama. Akĩmwĩra, "Kama umeshiba, ũtũhe nyama icio tũrĩe." So hau niho twatuire matua ma kuma kũu kwa mwarĩ wa nyina, tũthiĩ tũgethe kanyũmba gaitũ. So tũgĩthiĩ tũgĩetha kanyũmba na tũgĩikara. Ndarĩ na tũbeca tũnini ndecĩvire, ngĩambĩrĩria kwendia kamũcere ka mbicũri, ndakagĩraga Mwea. Tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩtio nĩ Ngai kidogo kidogo, nake akĩona kawĩra. So tũgĩthama kuma kanyũmba karĩa twarĩ kanini, tũgĩthiĩ kanyũmba at least ka single room, no nĩ kegega gũkĩra kũrĩa tũgũikaraga. So tũgĩgĩthiĩ na mbere na maica, and hau nĩho ndambĩrĩirie kuona agĩcenjia. Koguo nĩ akoretwo na handũ wĩra, kambuni fulani, na akĩambĩrĩria gũkorwo nĩ athiaga mawĩra night shift. Na rĩu night shift ici ngĩambia kuona nĩ ciaingĩha, ti kawaida gake gũthiĩ ũguo. Koguo ndambĩrĩria gũ suspect ũndũ, no ndiakĩmenyete nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Twaikara nĩguo ndambĩrĩirie kũmũragia, na unachelewa siku hizi. Alafu akĩambĩrĩria kũgĩa na fight, nĩ ararũa mũno, nĩ arenda kũrũa, nĩ arenda gũgũcotha. Ona no ũthiĩ rĩngĩ taka shopping, ũcererwo hanini, nĩ mbara ĩyo. So ngĩambĩrĩria kuona ũyũ ti mũthuri ũrĩa ndĩroĩ, and ngĩkĩambĩrĩria nĩ ndarĩ nĩ ndendete Ngai mũno hĩndĩ ĩyo. So nĩ ũretha Ngai nĩgetha akũhe kana kaingĩ mũno. Niĩ ndathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai kũmũthathaia, tondũ ndeciragia nderingithanagia rũgano rwakwa na rahana na hana. So ndarokaga rũcinĩ, ngathiĩ ngathambia kanitha, ngeka rĩrĩa itarĩ wĩra, and ngathaitha Ngai nĩgetha akĩhe kana, ruo rũrũ rũkĩnjeherere, tondũ rĩu andũ ao nĩ manyonirie biũ matiranyenda kũu. Onake rĩu nĩ akĩambĩrĩirie kũrũa. So mũthenya ũmwe rĩ, akĩhũrĩra thimũ. Ndarutaga by then thukuru kũruga. Akĩhũrĩra thimũ, akĩnjũria ndĩkũ, tondũ ndarĩkia twarĩkia ciana icio rĩ, yarĩ kindergarten, koguo ciana ciuma thukuru nĩ ithuĩ twathiaga gũci drop mĩciĩ ũguo, kamakĩria bara ũguo. So akĩnjĩra, ũmũthĩ rĩ, wĩre mwarimũ fulani rĩ akũnyitĩrĩre, tondũ ndĩna mũgeni ndĩroka nake. And ngĩkĩmwĩra nĩ sawa sawa. Koguo ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ sawa sawa. So na akĩnjia atĩ na mũgeni ũcio rĩ, ndagũka kũrara, koguo no gacai tu rĩngĩ ũgũkĩ prepare. Ngĩmwĩra nĩ sawa sawa. Koguo ngĩkĩinũka, ngĩgĩka tũmaũndũ twakwa, ngĩharĩria gacai gakwa, and matiaikarire ihinda iraihu mũno, ngĩona nĩ moka. No marĩ o kũrĩa gate rĩ, ngĩona mũtumia wĩna nda. Ngĩigua ndatuĩkĩra, tondũ ndona ũrĩa ti cousin na ũrĩa ti mũndũ wao njũĩ, tondũ ndakĩũĩ andũ ao. So ngĩtuĩkĩra, ndatuĩkĩra rĩ, magĩgĩũka karibu, magĩkĩingĩra. Ndĩraigua ta ndĩrenda gũtuĩka emotional, no nĩ ndĩrera Ngai nĩ ndĩrĩte mũno. Okorwo nĩguo nĩ ndeihũrĩire ruo na atarĩ aranjĩra ũndũ, okorwo nĩguo ndũkareke ndĩre, na okorwo nĩguo ũhure maithori makwa, tondũ mĩaka ĩrĩa ona ngũrĩrĩire nĩyo mĩingĩ mũno. So ũmũthĩ ndikũ afford kũrĩra, ndingĩrĩra. So ngĩmũhũ makĩingĩra, ngĩmahe gacai, ndĩra introduce o kinya ngĩmũria, twanina ndagĩka 5 ngĩmũria, ĩ ko tarakĩnjĩra mũgeni no nĩguo anjĩrire, ũyũ nĩ mũrata wakwa, netagwo fulani, ndigũitinda ngĩmwĩta rĩtwa rĩake, no ngĩmũrora no ũmenye ũrata wakwa nake harĩa tũkinyanĩtie. Oh, God. So I was like a friend, na ingĩmũrora no ũmenye kũrĩa makinyanĩtie, and I was like, how, like nĩkĩ? Akĩnjĩra, niĩ ndauga njũke ngwĩre tondũ ndikwenda wĩigue na mũndũ ũngĩ, ũyũ nĩ mũtumia wakwa na nĩ ndatua matua ma kũhikania rĩu, na ena nda yakwa. So obviously wĩ mũndũ no nginya nĩ ũkũigua ũru, no there is nothing ũngĩka, gũtirĩ ũndũ ũngĩka, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkire. And I cried a lot, ndarĩrire mũno, and ngĩtua matua niĩ ndi onokorwo nĩ akũnjĩrĩte ndakũrara rĩ, niĩ ndingĩũmĩrĩria. No na toguo tũiguaga rũgano rwa Hana na Penina, niĩ ndingĩũmĩrĩria gũkorwo atĩ ndĩna mũirũ na hau atĩ ngamuonaga nĩ araciara oro mwaka oro mwaka, and I'm there. Kaba nyumĩte ngethe ũndũ ũngĩ. So nĩguo ndatuire matua ma kuma kĩhiko-inĩ kĩu, na ũgĩtĩkia nĩ makĩbangĩte gũikara, mũtumia ũcio ndaumire kũu rĩngĩ. So agĩkĩnjĩra nĩ mũrata wake, and tũgĩ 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 ngĩkĩona niĩ ngĩtua matua ma kuma. O hwaĩ-inĩ Mũthenya ũcio? Ũcio, ĩyo mũthenya ũcio ngĩkiuma, ngĩthiĩ kwa gwetherera arata arĩa ndakĩũĩ. Na ngĩmena Ngai mũno, na ngĩtua matua rĩu ndauma kĩgongona-inĩ, na rĩu ndathiĩ kũnyua. Oye. Ndathiĩ kũnyua, ndanyua njohi mũno. Nĩ kũrakara. Nĩ kũrakara na kũigua ndirĩ ũndũ ũngĩ rĩu, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndatigia, because I used to love mũndũ ũcio mũno. Ngĩigua gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndatigia. So niĩ ngĩnyua njohi, ngĩnyua njohi, ngĩnyua njohi. No ũndũ ũrĩa wamakagia nĩ atĩ twathiĩ kũndũ kũnyua, twa gwekĩrwo rwĩmbo, mekĩra nyĩmbo ici ingĩ ndiainaga, no harĩa marĩkĩrĩra gospel ndũkũnduta dancing floor. So niĩ ngĩgĩthiĩ, tũgĩkĩnyua, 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 rĩu nĩ wagĩa na company ĩngĩ ĩrĩa ũtaramenyerete nĩ gũkĩnyua. Wanyua njohi ciothe iria cikuo? Ndanyua ciothe, ndanyua ciothe, ndanyua ciothe, ndanyua. Twararaga kĩrabu tũkĩnyua na arata acio na gũtirĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ andũ mũngĩnyitanĩra ũndũ-inĩ wĩkore nĩ ũthire biũ. Ona thĩna-inĩ. So na ruo-inĩ. So niĩ ndakĩnyua njohi yakwa and arata aya no marakĩnyonia nĩ wega na niĩ no ndakĩigua ndĩ okay, tondũ ruo rũu niĩ ona ngĩhana ta ndariganĩrwo ndiarĩ kana ngĩhana ta ndariganĩrwo nĩ ndarĩ na mũthuri, ngĩhana ta ndariganĩrwo gwĩ kĩndũ ngũrũaga nakĩo. So mimi nika decide kukunywa, ngenyua, ngenyua like 3 years, kũnyua biũ. And hĩndĩ ĩmwe ngĩcemania na mũndũ o kũnyua-inĩ gũkũ, arĩ mũthuri, and hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ ndaregaga, arĩ aged kidogo, so akĩenda kairĩtu, akĩenda kairĩtu gaka and Amba ũtige, hĩndĩ ĩno ũranyua rĩ, kana hĩndĩ ĩno waingĩra ruo-inĩ rũrũ rĩ, you are trying to comfort yourself na kũnyua, mũthuri nĩ arĩa aragwetha? Aca, ndaranjethwo na ndarĩ na wĩra wake wakwa. Kuma rĩrĩa waumire ũguo? Ĩĩ, ona thimũ yakwa ndangĩoya tondũ ndageretie kũhũra. Ngwĩciria ndanyua nĩ ndageragia kũmũhũrĩra, tondũ ngwĩciria ka feeling kau rĩ gatithiraga na ihenya I ũguo. know. So ndaikarire ihinda iraihu ngĩkariganĩrwo nĩwe na ngĩkariganĩrwo nĩ ndĩ kĩhiko still, nĩ ndarĩ na kĩhiko still. So niĩ ndaikara, mũthenya ũmwe rĩ ngĩcemania na mũndũ ndĩ njohi-inĩ icio ciakwa, and mũndũ ũcio nĩ ahanirie ta atũma ndiganĩrwo nĩ ruo. Mũthuri warĩ mwega na tũkĩgĩa ndũgũ kwa ihinda. Ah, dawa ya moto ni moto. Mũthuri warĩ mwega, mũthuri warĩ na indo ciake, mũthuri wanjiga kamũtũrĩre kega. Ngwĩciria nĩ kega tondũ umĩte nyũmba ya single ũgathiĩ nyũmba ya two bedroom kana one bedroom rĩ, Nĩ mũndũ mũthuri ũramenyerete mwega. kũruga na tũmakara nĩ waigwo karathi kangĩ, so niĩ Na stove. Na ga stove. Nĩ ndauma kĩrathi-inĩ kĩu. So twekara na mũthuri ũcio kĩndũ mĩaka 3. Na nĩ mũthuri ũrĩa wa gũgũtwara, ũrenda gũthiĩ kũ Mombatha, ndege ũguo. Hey. And ngĩigua rĩu, Tũmaica nĩ nĩ ũguo. twagira. Ona akĩambia Ngai kũndwara no ĩkũrĩha. Ĩĩ, akĩambia kũndwara clinics, thiĩ thibitarĩ ndorwo nĩ kĩ, ngakĩona gynecologist. By the way, tareke ngurie atĩrĩrĩ, tũcoke thutha hanini. Before kĩhiko gĩaku gĩthire rĩ, mũtiageretie thibitarĩ? Ona kana ũmenye- ndaragũtwara, ona niĩ kwaca ndiramenya kana ndĩ mũrwaru. Oh. Ndiũĩ niĩ kana ndĩ mũrwaru. Ndũrĩ na thĩna wĩnaguo, we no gweterera wetagĩrĩra No mwaka gweterera na ũkahĩtũka rĩu ũngĩ. ngarigwo andũ aya magĩaga ciana atĩa. And then by then rĩ, nĩ kwagĩagwo twana kanitha-inĩ, tũgathiĩ ĩndĩ ũrĩa andũ mathiaga gũcũngia twana. Niĩ ngĩkinya handũ ngĩnoga tondũ ndathiaga kũrĩra twana tũgĩthiĩ gũcũngio, niĩ ndathiaga kũrĩra and ngĩona hatikĩrĩ bata wa gũtinda ngĩthiĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgĩa kana wĩ hakuhĩ mũno nawe, koguo no nginya ũrĩka atĩa. So I used to cry a lot, ngagĩthiĩ ngakĩrĩra, no no ndũkĩinũka tondũ rĩrĩ nda ndĩnyuagwo ta cai. So rĩu nĩguo tũgĩkĩgĩa ndũgũ na mũthuri ũcio, hau nĩho ngiuma, and agĩkĩnjiga mũtũrĩre warĩ mwega for those 3 years. And mũthenya ũmwe gũkĩgĩa na thĩna, andwarĩte birthday yakwa kũndũ gwĩtagwo Green Hills Nyĩrĩ, tũgĩthiĩ kũu for 3 days. Na twathiĩ kũu rĩ, nĩ acomplainaga akanjĩra nĩ araigua nda yake ĩna thĩna na nĩ aconsultĩte ndagĩtarĩ na akamwĩra gwĩ kabiribiri gaka mũndũ ekĩraga irio-inĩ. Cayenne pepper. Yes, na arĩ nako endete kũ mũno arugĩrwo gwake tondũ arĩ married by then mũthuri ũcio. Oh. Ĩĩ, nĩwe nĩ njire, so tondũ ona niĩ nĩ ngĩirwo, so niĩ ngĩgĩka atĩ akĩnjĩra nĩ araigua kaũndũ nda. And kaũndũ-inĩ gaka araigua rĩ, nĩ he kabiribiri ahũthagĩra na nĩ araconsultĩte ndagĩtarĩ akamwĩra atĩrĩrĩ, kabiribiri gaka rĩ ndekĩra irio-inĩ rĩ, he ũndũ ndĩraigua. So ndagĩtarĩ ũcio amwĩrire tathiĩ ũgũre kabiribiri kangĩ. So agũrire kabiribiri na agĩthiĩ na gaka kangĩ, so magĩthiĩ lab, makĩrora, magĩkora nĩ waya yarĩ thĩĩ ĩgĩkĩrwo kabiribiri-inĩ karĩa nĩ mũtumia ũyũ wake. And so akĩrwo nĩ thũkĩtie mũno nda yake and gũtirĩ ũndũ angĩka, ndagĩtarĩ ũcio gũtirĩ ũndũ angĩka. Akĩmũria kinya ingĩthiĩ nja gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩka, nĩ thũkĩtie mara mũno biribiri ĩyo. So akĩnjĩra, ndĩrenda gũgũceto tondũ nĩ ndĩreciria ndigũikara mũno, rĩu twĩ kũrĩa honeymoon, kũrĩa birthday. Ngĩmũria, haya, ndũgũikara nĩkĩ mũno? Akĩnjĩra, akĩkĩndarĩria karũgano kau ga he biribiri ararĩa, arĩaga na irio, na ningĩ mĩũĩ tondũ nĩ kĩrĩ gwakwa, no biribiri ĩyo Tondũ ona nĩ okire gwaku. Nĩ ahurũkangaga gũkũ. Gũkũ gwakwa nĩ okaga ĩtiwe ũkĩrĩhaga nyũmba. Oh. Yes. Nĩwe ũrĩhaga nyũmba, nĩwe ũkĩtaga bills ciothe. Ona kwĩigĩrĩra arĩ o gũkũ. O gũkũ. Nĩ hega, ndawa ya mwaki nĩ mwaki. Rĩu niĩ twagĩtwara na mũthuri wakwa, rĩu mũthenya ũcio nĩguo akĩnjĩrire ũguo, agĩkĩnjĩra nda yake ĩna thĩna, na agĩkĩnjĩra rĩu ngĩcoka ngĩrigwo Ngai rĩu, arabu ndagĩtarĩ angĩkorwo nĩ akiuga ndagũgĩtũra ũguo nĩ kuga atĩa? But ndiatekire serious ũguo, ngĩmĩra pana nĩtũkuona ndagĩta. It was on a Thursday hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra ũguo, and twacokaga Saturday. Koguo Saturday twacoka kuma Green Hills rĩ, ndainũkire gwake, gwake kwarĩ Karen, koguo ararire gũkũ Rwaka gwakwa. Akĩrara gwakwa rĩ, nda no yakĩmũthumbũraga, no ndĩramũrĩa, no nĩ araigua discomfort. Akĩnjĩra rũciũ, I mean on Monday, nĩ ndĩrenda tũgathiĩ taũni tondũ nĩ ndĩrenda ũtige wĩra ũyũ ũraruta wa thukuru, ngũhe mbeca, ndĩrenda wambĩrĩrie kwendia nguo cia Ũganda. And nĩ twarĩ na ka process ga gwetha kĩea, koguo endaga kũniseto kabisa. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa sawa, tũgakĩonana na tũkĩonaga ndagĩtarĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa sawa. Agĩũkĩra rũcinĩ, agĩũke akĩnjoe nĩgetha tũgĩthiĩ that Sunday, that I mean kwarĩ twainũkire Saturday rũcinĩ, niĩ ngĩthiĩ Sunday, no ndĩrathiĩ kanitha onokorwo no ndĩrakĩnyua, and Monday nĩguo rĩu twarĩ tũcemanie. Monday ĩgĩkia, ngĩhũrĩra mũthuri wakwa thimũ, ngĩhũra na nĩwe wanjũkagĩria maingĩ kĩroko, ndaroya thimũ na ndarahũra back. Ngĩrigwo hĩ, na irĩko ici ndĩrakĩheirwo njega ũũ rĩ, kareta gũthire. So niĩ ndiakĩbũthire rĩngĩ kũhũra, ndahũra ihinda iraihu tondũ mũndũ marĩ ndũngĩgĩtinda ũkĩmũcogotha mũno. Kana ũgagĩciria nĩ ahurũkirio nĩ waya. Ona ndiecirĩtie hau ndũ gĩkuũ gĩtiũkaga narua maũndũ-inĩ ta macio. Ona akuĩte bado ndwĩtĩkagia no I know. Akuĩte. So agĩgĩthiĩ akĩ ndahũrĩire thimũ rĩngĩ, ndanjarĩirie rĩngĩ, and Tuesday ngĩhũrĩra mũtumia ũrĩa warĩ mwene thukuru gũkwa ndarutaga thukuru, ngĩmwĩra ngeretie gwetha fulani ĩ, na ndiramũnyita niĩ, na ndĩreciria nĩ mũrwaru tondũ nĩ anjĩrĩte, koguo nĩ ũrĩa ndĩrenda gũthiĩ kũmwetha thibitarĩ ũrĩa njũĩ no athiĩ. So niĩ ndathiĩ Karen Hospital nake, tondũ atuĩkĩte mũrata wa thukuru mũno, akĩnjĩra nani ũrĩa ngwĩka rĩ, basi nani ndũkĩreke ngĩthiĩ Nairobi Hospital, twethe ũguo tũrĩcemania Aga Khan tuone kana tũkũmwona. Koguo niĩ ngĩũkĩra, ngĩhũrĩra mũirĩtu ũngĩ, my friend, ngĩmwĩra ndĩrenda ũkandwara rũciũ handũ hana. Akĩnjĩra hatirĩ thĩna. Koguo akĩroka kĩroko tene mũno na tũgĩthiĩ. Tũthiĩte njĩra-inĩ rĩ, twakinyĩte na hau kona, mũirĩtu ũcio akĩhũrĩra thimũ, ũcio mũtumia ũyũ akĩhũrĩra thimũ ndarutaga wĩra gwake, akĩnjũria ndĩkũ, ngĩmwĩra harĩa ndĩ. Akĩnjĩra mwĩ nao? Ngĩmwĩra twĩna mũirĩtu mũrata wakwa. Akĩmwĩra koguo ĩ mũnengere thimũ ĩyo njarie nake. Niĩ ngĩrigwo nĩkĩ na matiũyaine. Agĩkĩmwĩra, "Chukua hiyo namba yangu ũhũrĩre, no ndũkahũrĩre mwĩna Rispa, no ũgerie ũrĩa ũkũmũ convince mũcoke ti kwega." Rĩu mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte thukuru he rĩu thaa ici nĩguo anjĩraga ũguo nĩguo amwĩrire. Akĩmwĩra nĩ sawa sawa, nĩngũkũhũrĩra. Akĩra, akĩnjĩra atĩ na mama Wambui simsikii vizuri na ninasikia ni kama ananiambia fulani ameletwa na driver tumutware thibitarĩ, ndaraigua wega. Niĩ rĩu hau kwanza ngĩkena tondũ ndakĩũĩ kĩhiko gĩake ũrĩa kĩahanaga. Akĩkĩnjĩra nĩ sawa, nĩ aroka. Niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa, reke tũgĩcoke now that akĩgereire ĩrĩa ya Kikuyu rĩ, ithuĩ tu tũgĩcoke nĩgetha tũcemanie mũciĩ. Njĩra-inĩ rĩ, ũyũ nĩ mararia mwĩha mũkinyĩte rĩu, agĩtiga kwaria nani ũyũ director mwene thukuru, akĩambia kwaria na mũtumia ũyũ tuma nake. Tũgĩgĩcoka harĩa Rwaka stage rĩ, nĩho ndakorire ngari yake, arimũ arĩa tũkoragwo nao cukuru, na rĩu the director na mũtumia mũrata wakwa marĩ othe ngari-inĩ. Tũkĩingĩra ngari na mani njũkĩre biũ, twakinya ngĩti-inĩ, ũkĩra ũtũhingũrĩre. Niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩmahingũrĩra. Ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ twaingĩra nyũmba rĩ, ndonaga o mũndũ agĩka shughuli ciake, ũyũ e sinki-inĩ, ũyũ tondũ ndakoretwo ndahũrĩra nguo, ndahũrĩrwo nguo, na ndaiguaga kĩũndũ kĩu kĩanjĩraga atĩrĩrĩ, ti kwega, no niĩ ndiamenyaga ti kwega atĩa. So nyũmba yahanaga ũguo, ũyũ nĩ nguo arakũnja, ũyũ nĩ atareka. Ngĩmoria, wĩra ũyũ wothe mũraruta wake? Kwani fulani amekaa aje hafiki? Nĩ tũmũhũrĩre tũmwethe. Kumbe maracemania na kũu bedroom makorania atĩ nũ kũmwĩra mũthuri wakwa nĩ ahurũkire, nũ ũkũmwĩra? He magĩikara matiranjĩra, matiranjarĩirie ũndũ, no mawĩra mararuta. Ai, ngĩmera karĩ kĩrũ, ngĩambĩrĩria kũigua ndirĩ na thayũ. Nĩguo mũirĩtu ũmwe okire hau ndakĩrĩ, ngwĩciria rĩu marorania nũ ũcio ũmwe, akĩ gain courage agĩũka harĩa ndĩ. Akinya harĩa ndĩ agakĩremwo ningĩ. Rĩu ũyũ director agĩũka akĩnjĩra atĩ reke tũhũre thimũ tũigue harĩa makinyĩte. Kumbe ti ũyũ mũthuri arahũrĩra thimũ, arahũra thimũ tondũ nĩ arahũrire thimũ, nĩ ahũrire thimũ nayo ũyũ nerwo, na koguo rĩu arenda kũhũra rĩngĩ, rĩu niĩ njigue kuma kũrĩ family yake. So akĩhũrĩra, akĩhũra thimũ yoirwo nĩ mwanake wake. Akĩmwĩra, "Njĩtagwo fulani na ndahũra thimũ kũmenya more about fulani, nĩ ũkũnjĩrĩte no ndinanyita." Rĩu akĩmwĩra, "Dad arakororire ũtukũ, araitwo nĩ mata ona wa way to hospital nĩguo arakuire." Niĩ ona ndiaiguire ĩyo statement yothe, thaa ici nĩguo ndirikanaga. Niĩ ndaiguire mũtumia ũyũ rĩu director wa thukuru oria mwanake wake, "So he is no more?" Rĩu niĩ kĩu nĩkĩo ndanyitire. Na ngĩigua meciria makwa manjĩra atĩ niĩ ndiarĩrire immediately gũthama because niĩ I cannot afford kũrĩha nyũmba ĩno ya ngiri 20. No nginya ngĩthame. Nake mũtumia akĩnjĩra, "That's a good idea." Niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa sawa. Ngĩikũrũka nĩgetha ndirĩrĩte, niĩ ngwĩciria ndeto icio itiraingĩra kĩongo. Ngĩikũrũka stairs, ngĩkora caretaker, ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda gũthama. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra fulani nĩ arakuire na ndikũhota ku afford kũrĩha nyũmba. Rĩu hau nĩho ndeto icio ciacinkire, ngiuga mbu, ngiuga mbu, ngĩrĩra and nĩ ũgũkĩrĩra no nĩ akuire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ nderorire ngĩona ndĩ moko matheri and kũrĩa nĩ gwagĩthũkire. Mũthuri nĩ akĩhikanirie. Ndĩkĩrĩ na indo cia nyũmba nĩguo, no rĩu ndirĩ mbeca tondũ kũrĩa kamũcara karĩa ndakĩrutaga cukuru gatiakĩrĩ kanene, so I had to kũhama. Ngĩkĩrĩra na ngĩgĩcoka ngĩkĩhorera, ngĩhoria ngĩhura maithori na ngĩkiuga mũtũrĩre no ũgũgĩthiĩ na mbere. So ngĩcoka rĩu njohi-inĩ biũ, ngĩcoka rĩu njohi-inĩ kabisa kabisa, tondũ rĩu meciria nĩ maingĩha mũno. Ngĩnyua, ngĩkĩnyua, ngĩkĩnyua, ngĩnyua mũno. Ngiuma gũkũ ngĩthiĩ Mombasa, ngĩikaranga hanini, nyandĩkĩtwo wĩra nĩ my cousin wa nduka, ngĩikaraga kidogo. Ngĩcoka nĩ he mũthuri ndoĩ wageragĩrio ruo nĩ mũtumia wake kana nĩ kĩhiko gĩake kĩarĩ na mathĩna, na mũthuri ũcio rĩ nĩ arĩ na ciana na mũtumia ũcio nĩ oraga maita maingĩ agatiga ciana. So nĩ twa communicataga, no ti gũ communicate atĩ kũhikania, nĩ gũ communicate ile gũtirĩ mũndũ ũtacogothagwo. Ngwĩciria mũndũ angĩenda kwaria ma, gũtirĩ mũndũ wagaga tũndũ. Kũrĩ matacogothagwo. Nĩ hinya. But it's No, fun. It's Ona fun. gũcogotha, it's fun. So twakĩarangagia nake ona tukĩrwo na mũthuri ũyũ no tũtiakĩrĩ atĩ ndũgũ. So ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ihinda-inĩ rĩrĩ ndakuĩrwo rĩ, mũthuri ũcio akĩnjetha na akĩnjetha arĩ thĩ kĩhiko-inĩ gĩake kiwango ya kwamba ndangĩhota gũikara rĩu kũu rĩngĩ, ndangĩikara na mũtumia ũcio rĩngĩ. So tũgĩkĩaragia kidogo, no ndiagĩthire immediately, nĩ ndaikarire kĩndũ 3 years, ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩhika rĩu kũrĩa ndĩ thaa ici. Mũthuri ũcio mũtumia ũcio nĩndamũkorire na nĩndakĩiguĩte rũgano rwake, mareka ũũ, mareka ũũ, though niĩ ndingĩenda kũingĩra into deep about their marriage na thĩna wa kĩhiko kĩao. No he hĩndĩ ndaturĩtie maru hau, ngũcokia thutha hanini, ndĩ Mombasa, ngĩra Ngai, "Ndakũhoya ũhe mũthuri wĩna ciana na nĩ ngũmũrerera ciana ciakwa wega, ciana ciake wega. Now that ndũrenda kũhe mwana, reke ndere ciana cia mũndũ ũngĩ, no mũndũ ũgereirio ruo nĩ mũthuri nĩ kĩhiko gĩake, nĩ ngũrera twana tũu na nĩ ngũtuĩka faithful." Ngai kũrĩ mahoya acokagia narua. Nĩ gwekire tondũ ndarĩtie ũhoro ũcio, ndahoete ona Tuesday mahoya macio na ndĩ mũrĩu, ndoka ndĩ mũrĩu biũ, ndarĩo biũ. Ũrahoya Ngĩũka. mahoya wĩ mũrĩu? Ĩ, ndahoya mahoya, ĩ, Na mahoya marĩu nĩ maigu. Macokirio instant. Mũthuri They're ũyũ, genuine. Mũthuri ũcio tũkĩoine kwa ihinda iraihu rĩu akĩhũrĩra ona Thursday, akĩkĩhe karũgano harĩa ũrĩa mekanĩte na mũtumia wake and areciria atĩrĩrĩ, njuke. Mi niliambiwa niende na nikaenda. I was desperate. Ndũkũrega. Si ĩ ndiaregire. Ona nĩ thekagia mũno atumia young mothers a kanitha-inĩ, ngamera mwĩriragĩria gwĩtwo those sweet words. Niĩ nderirwo kuja na nikaenda. I was ndarĩ O ndwetirwo kona-inĩ. ciugo njega. Ndiatindire ngĩrwo maũndũ maingĩ. Nĩ kuja. Nĩ kuja na nikakuja. So ngĩũka rĩu ihoya ndahoire ndĩ ngari ĩtanakũra, nderwo ona Tuesday, Thursday niĩ ndarĩ ngari-inĩ ngĩthiĩ Kitale. Ndĩ ngari-inĩ rĩ, ngari ĩtanakũra, ngĩra Ngai, "Okorwo nĩ wendi waku Mwathani, tũkinyie ngari ĩno ĩtarĩ na thĩna o wothe, no okorwo ti wendi waku, at least ũhe gacaini onokorwo nĩ ngari ĩtũrĩke kũgũrũ kana kũgĩe kaũndũ ga gũtũma tũrũgame." Ndiarũgamire, yathire straight, ndiagĩire thĩna o handũ. Koguo tũgĩgĩkinya. That's faith. Niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkora mũthuri wakwa na kanyũmba nĩ ka ndoro ka rumu igĩrĩ. So we started from there. Agĩthama gwake nyũmba ya permanent. Agĩgĩũka kanyũmba kau, koguo mũtũrĩre wamũkinyĩtie hau atĩ gũtirĩ kũndũ atangĩgĩikara. Ngĩkĩamũkĩrwo wega nĩ mamu wao, ngĩkĩamũkĩrwo wega nĩ andũ ao, tondũ nĩ maiguaga ruo nĩ ũndũ wa maũndũ macio mũtumia ũcio agĩkaga mũthuri ũcio wake. So ngĩgĩthiĩ na tũkĩambia mũtũrĩre, na ngĩkora twana twega mũno, tũ beautiful sana, na ngĩtua matua nĩ ngwenda gũikara na twana tũu. Twana tũtũ nĩ gũtigwo tũtigĩtwo? Ĩ, mũtumia nĩ arora maita maingĩ mũno. So ngĩkora twana tũtatũ nĩtuo ndakorire mũciĩ, though e ciana 8. Mũtumia wa mbere arĩ na ciana 2, mũtumia wa kerĩ arĩ na ciana 6, and then I'm the third wife. We. Ndĩ wa gatatũ. Rĩu ndakorire twana tũtatũ twa mũtumia ũyũ wa kaigana wa kerĩ. Tũtandatũ nĩ tũthire. Aya angĩ nĩ anene, nĩ mathiĩte gwetha tũwĩra. No rĩu aya atatũ rĩ, kamũico ge class 5, ga second from last ke form 3, ũcio ũngĩ akoretwo arĩ eka form 4, nĩ endaga kũ join college. Hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo. Na ngĩthiĩ ngĩkora mũthuri wĩ thĩ mũno financially by then. Arĩ mbeca agacoka ũrĩa ũngĩkorwo tu o ithukia rĩa mũtũrĩre tu akorwo e thĩ. So we started hau thĩ. Twaikara twarera twana twitũ, twarera kahĩĩ. Nyũmba-inĩ ya ndoro? Ĩĩ, ya ndoro na ti ngoroge. Na sturu 4, ti gĩtĩ. Sturu ciarĩ 4 na metha. Koguo twambirie thĩ mũno. Na ciana? Na ciana. No ciana itikĩrĩ na kwao. Ciana ciĩna kwao. Kũrĩa athamire mũthuri okire gũkũ rĩu kwa rumu ici igĩrĩ kwa ndoro, no mena mũciĩ wao. So cia, no nĩ ndĩraruga. Ngaruga ngatwara. Ngaruga ngatwara kũrĩa ngagĩcoka. Ti kũnene? Ĩĩ, nĩ ta ũraihu kuma, nĩ ta ũraihu, gatagatĩ wa gwakwa na kũrĩa mũtumia ũcio ũngĩ akĩirwo rĩ, nĩ kĩndũ ũraihu wa 10 acres. Ũraihu wa 10 acres. Mĩgũnda ya Kitale nĩ mĩnene. So nĩ ndakĩwoka nĩwathekerera. We. Ngakĩtwara tũirio na hot Eka 10. Ũraihu ũguo na ngakĩhiũka tũgũrũ. Kaiũĩ. Ĩĩ, ngagĩthiĩ ngamatwarĩra tũirio, no nĩ makĩhũragĩra nguo na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ makũhota gwĩkĩra tiga gaka rĩu ga class 5. So kau Eka 10 ithe ti ta kilomita ta 20. Nĩ haraihu. Nĩ haraihu no rĩu ndona nĩ gũtuĩkania gatagatĩ wa mũgũnda. Kaiũĩ. Ti gũthingũka koguo ti kũraihu mũno ũguo. So niĩ ndakĩrera twana twakwa, kau karĩ class 5 ngĩgatwara boarding school. Nĩ twambĩrĩria kũrĩma wega, Ngai nĩ ambĩrĩria gũtũkĩria kidogo kidogo, na twana twakwa ndakĩrera. Kĩboko gĩakwa na kana ta rĩu kau ga class, tondũ kau nĩko ndanahũra kĩboko rĩ, nĩ orĩte thukuru. Ngĩenda kũmuonia no nginya ũgũthoma. No gũtirĩ ũndũ ũngĩ atĩ rĩu ngiuga ũrerete mwana ũgateca mwana wene kana ũgeka maũndũ ta macio. Ndakareraga tu tarĩ gakwa, tondũ ona thukuru ũrĩa gathomagĩra primary ona secondary no maheane ũrĩa ndarĩ, ndakoragwo ndĩ kĩabu mũno kwa thaa ciothe ndĩ cukuru, ngiuma kanitha Sunday ngagerera kuo ngamenya nĩkĩ atarĩ ũguo. Ndagĩkĩmarera kinya makĩigana, mũirĩtu athiĩ university, ndamũtwara university Karatina, arĩkia. Ũyũ ũngĩ nake ndamũtwara college Mombatha, athoma for 2 years, ndacoka ndamwethera visa. Nĩ kũrĩ agency ndutaga nayo, na koguo nĩ njethagĩra, nĩ ndutaga ndĩ rungu rwao kũmethera airĩtu, kũmethera anake ũguo, koguo ngĩ connect ciana ici cia mũthuri ũyũ kũrĩ agency ici, koguo nĩ makoretwo me nja right now, ona thaa ici marĩ nja. Wow. Ĩĩ. So ngĩkĩ ndakerera mwanake rĩu kamwana nĩko tu gatathiĩ. Na through rĩ, mami wa ciana ici ekũ? Nĩ aumire gĩcagi agĩthiĩ gũikara Nairobi. Agĩtiga ciana? Agĩtiga ciana. Na rĩu ngĩthama, rĩu nĩ ndacoka ndaka. Within a year nĩ ndakĩte. Koguo ciana iria igĩthama kwao igĩũka tũgĩikaraga nacio, tũikaraga nacio, tũikaraga nao. So magĩũka makiuma cukuru nĩ gwakwa, magĩka maũndũ mothe, tũrarĩa hamwe, tũranyua hamwe. Nĩ megũkwenda? Ndingiuga nĩ tũrĩ twagĩa na conflict, ndingiuga nĩ tũrĩ twarũa, tiga rĩu thutha ũyũ hau nĩ tũgũkinya. So ndakĩrera twana twakwa na twakĩigana, and arĩa magĩthire nja magĩgĩthiĩ makoretwo me supportive mũno marĩ nja, and na twaikara na ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ, nĩ tũrathomithia rĩ, nĩ kũrĩma tũrarĩma. Ndika hau nĩho ndĩrenda kũ put mũno atĩ Twarĩmaga mbembe na nĩ twarĩmaga mboga, koguo twarĩma rĩ, tũbeca tuothe twa mwaka mũgima tũtũ njetereire mbembe ikũre mwaka mũgima rĩ, twatwaraga cukuru, ngambia ngambia one tena, tũkarĩma tena mwaka ũyũ ũngĩ, tũkarĩha thukuru. Rĩu koguo niĩ ndatũraga mũtũrĩre ũrĩa wa ngweterera kinya ciana ikĩrĩkie cukuru, nitasettle tu pole pole. Nĩrĩo ũgaikara wega. Nĩrĩo ngangĩikara ũrĩa niĩ ngĩriragĩria, no ruo rwa mwana rũkĩrĩ oho. Ndũreciria ona gũthiĩ thibitarĩ? Rĩu nĩ nyambĩtie gũthiĩ thibitarĩ. Na tũbeca tũtũ ngũkĩona ũguo, mũtumia ndakĩaga tũũndũ twake tuchama unasanya mm. pesa naenda hospitali, lakini upande wa mzee ona ndigwĩciria na thĩna na either nĩ ũkũgĩa kana ndũkũgĩa, stress icio ndarĩ ahe ĩ atĩ rĩngĩ agakĩkorwo na mbara kana ũndũ ta ũcio, ndindaigua. So twagĩtũra mũtũrĩre mwega, nao ciana nĩ ciarĩkia thukuru na nĩ cianjeherera. Rĩu haha nĩho ngwĩciria kariarĩte karanihitire, like nĩ ndarĩkia gũthomithia ciana, nĩ ciacokere no nginya ithiĩ kwĩ mamu wao. Reality nĩ atĩ mwana ũtaciarĩte no arĩthiĩ kwĩ mamu wao, whether you like it or not, no nginya ciana ici irĩthiĩ kũrĩ mamu wao. Rĩu hau nĩho reality ĩranihitire atĩ nĩ twakĩrĩkia gũthomithia ciana and now ndĩ haha. Rĩrĩa waugĩte nĩ hĩndĩ ũgacetwo ciana ciarĩkia gũthoma. Ĩĩ, rĩu niĩ ndageria kũrora nĩ gũcetwo kĩ, ndĩrarigwo nĩ gũcetwo rĩu kĩ, because ndaremain rĩu Rispo ũtarĩ mwana tena. So kĩndũ kĩu ndĩraigua nĩ kĩrani haunt mũno, nĩ ndĩraigua ah, ah, things are not okay. And then kũrĩ ciana icio ngũrũ cia mũtumia ũcio mũkũrũ, he hĩndĩ mokĩte mageka kaũndũ mũciĩ. Niĩ nĩ nĩ nda he mwanake ũmwe ũtarĩ mũki mũno mũciĩ harĩ anake aya erĩ a mũtumia ũcio mũkũrũ. And arĩa gatagatĩ ka arĩa atandatũ? Ĩ, gatagatĩ ka arĩa kũrĩ erĩ arĩa first wife nĩ erĩ peke yake, no aya atandatũ nĩ a second wife. Rĩu atu anake arĩa a mbere rĩ, he hĩndĩ mwanake ũmwe ndarĩ mũki mũno mũciĩ and nĩ twekaga birthday, koguo ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ tũrekĩra daddy birthday, ũgoka nĩ mũthenya mũna. Koguo tũgĩcokanĩrĩra and my intention yarĩ ciana icio icoke kwĩ baba wao na ciana icio irathimwo nĩ baba wao, because ndaiguaga atĩrĩrĩ, ndonaga mũthuri ũcio nĩ arĩkinya handũ akũre and ndahota kũremwo nĩ gũikara nake, nĩ mũthuri aged, ndahota kũremwo nĩ gũikara nake arĩ wiki. So nĩ ndendaga ciana icio ikuhĩrĩrie baba wao, so tũgĩthondeka plan njega na tũkĩgĩa na birthday, na twakĩgĩa na birthday ciana igĩũka, tũkĩrĩanĩra hamwe and tũkĩranĩra atĩ nĩ tũgũikara ta family ĩmwe wega. And ciana rĩu nĩ igĩũkaga, aya a mũtumia ũyũ na aya a mũtumia ũyũ ũngĩ, na magakĩngora niĩ ngamatuga wega ta ciana iria ingĩ. And imefika to a point mũthuri agĩkĩigua no akĩhe kĩndũ, tondũ nĩ araigua gwĩ tũmĩario tũhĩtũkaga ũgatũigua, no niĩ ndirĩ ndenda kũmera nĩ njiguaga. Na ngwĩciria ĩyo nĩ reason ĩmwe ĩrendire ĩratũmire nyende gũka kwaria, because nĩ maugaga ndigaikĩria baba wao tĩri rĩrĩa agakua, nĩ maugaga ndikagaya kĩndũ kũu, nĩ maugaga tũmaũndũ, nĩ maugaga tũmaũndũ na tũkanginyĩra, because ũngĩgĩa ũngĩgĩa ũrata na twana tũtũ tũngĩ tuge ũgĩe ndũgũ na twana tũmwe nĩ twĩtengaga, gwĩ twana tũtahana tũrĩa tũngĩ, tondũ ona kwanza nĩ atumia tofauti, no gwĩ kana gwĩ twana thĩinĩ wa family rĩu karĩa itangĩtinda ngiuga nĩ fulani, athikĩrĩria igua ũndũ nĩ okaga akanjĩra. So nĩ agĩkoretwo akĩnjĩra ũrĩa makiugaga na they are bitter kiwango ya kwamba ona gũka gũkũ mũciĩ no hinya ũiguaga nĩ onirwo handũ hana na ndanoka mũciĩ, just because ithe nĩ ahe part ya mũgũnda. And nĩ ndindaga nĩ nyendete gũtindĩrĩra kũmera atĩrĩrĩ, now that ndirĩ mwana rĩ, nĩ inyuĩ twana twakwa na kĩndũ kĩrĩa ingĩkorwo ndĩ nakĩo nĩ kĩanyu. Nĩ ndĩkoraga ngĩenda kuga ũguo, ona he kahĩĩ rĩu gaka ka last born koĩ gũkũ gwakwa nĩ gwako, because niĩ ndĩu ngĩrigagwo atĩrĩrĩ, ona korwo no ngorwo ndĩna indo rĩ, na ndirĩ na mwana wa gũkangaya rĩ, si ni watoto hawa tu wa huyu mzee wanafaa kunirithi, warithi baba yao? No kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ningĩheo nĩ baba wao no ta kĩao, nĩ gĩa kũrũgamĩra tu, ndikanaiye gũgagĩthiĩ gũtangatanga barabara ngakĩona onani handũ ha gũgakĩigwo ihinda rĩu rĩagĩkinya. But I find myself ũndũ ũcio nĩ mararũa naguo mũno, nĩ mararũa naguo mũno, kinya ngakinya handũ ngaigua mena WhatsApp group, kũu nĩkuo manjukagĩra. Oh God. Kũu nĩkuo meranaga ũrĩa magagĩka. And ndĩraigua ta ndanoga, ndĩraigua ta ndanoga na ndĩraigua ndiũĩ, I don't know, ndiramenya where to, ndiramenya, ndirĩ na ndidecidĩte ũndũ, ndirahota kũ decide. And nĩ ngoretwo ndĩ gũkũ Nairobi like 2 months. So before ukite guku Nairobi ri, muthuri uyu waku we nĩ agwĩkaga ũru? Ndanjĩkĩte ũru ona mũthenya ona ũmwe. Have you ever discussed about that? Ĩĩ, nĩ ndĩmwĩraga maingĩ, na nĩkĩo kĩatũmire oe mweke, I mean, oe ihinda rĩu rĩa kwenda kũngarũrĩra title yume na rĩtwa rĩakwa, tondũ nĩ tũkĩiguaga maũndũ macio. So ngĩigua ta ndanoga, and he tũmaũndũ ndokĩte gwĩka Nairobi, na ndoka ngaigua kĩndũ kĩranjĩra ndigacoke, na ndiũĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩ kĩranjĩra ũguo, and ndahota gũtua itua rĩũru. Nĩkĩo njiguire nĩ ndĩrenda kwaria. Nĩ ngeretie kwarangia na arata akwa, no ngona ta mataranyita, because mũndũ nĩ arotaga, mũndũ wothe ũĩ Ngai, tondũ kuma ndakiuma gũkũ njohi-inĩ nĩ ndagĩcokire ngĩgĩthiĩ kanitha-inĩ, na ngoragwo ndĩ wa PCA na nĩ ndungatagĩra Ngai kũu, and njohi nĩ ndagĩkorirwo ndirĩ mũrata wake. And rĩu koguo rĩ, tondũ ngĩrĩ wĩra-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ ndĩraiguaga, nĩ ndĩraigua kũria Ngai ũndũ, nĩ ndĩraigua kũgĩa na ihinda na Ngai. But niĩ ndingĩkũhenia, Kate, kuma rĩrĩa ndokire Nairobi mimi sijaikanyanga, sijawahi omba. Nikidhani ni kama siku mbili nyuma before tuonane, rĩu thikũ ta 2 ũguo rĩ, niho ingĩririkana ndĩrahoete, because ndaiguaga kĩongo gĩakwa kĩna maũndũ, ndaiguaga ta mũndũ mũteng'erie. And mũthuri nĩ ngoretwo ngĩmwĩra, na now that nĩ waheire mũgũnda ũyũ na nĩ ũraigua ciana icio ũrĩa irauga, ĩ rũciũ ingĩgekora ndĩ mwĩke ũru, tondũ mũndũ e bitter rĩ, gũtirĩ mũndũ ata gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka ũndũ. So ngaigua ngoro yakwa ta ĩ ndwaru, na I don't know, ndiona ũrĩa ingiuga, ndirahota kũ decide, ndirahota kwaria, ndirahota, ndirĩ mwana nĩma, na mwana tiguo tiwe ũngĩtũma atĩ ũtũre muoyo. No rĩu rĩ, twana tũtũ nĩ twendeciragia atĩ ndĩtwĩnyitĩire, tũgũtũra nani kinya mũthenya ũcio wa mũthia. Tũjukuu twakwa nĩ tũkaga, tondũ anake nĩ mahikanĩtie, na hĩndĩ ĩrĩa twana tũu tũkĩte rĩu njiguaga ũndũ ũrĩa mwega wacoka thĩinĩ wakwa, tũkĩnjĩta tũmarĩ tush, tũkĩnjĩta ũguo njiguaga wega. But rĩu nĩ ndĩracokire kũ discover atĩ ndirĩ ciana. Rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũkire wa kuga sina mtoto tena, because rĩrĩa ũkĩiguire gũtirĩ mũndũ, we ndigũcia no warĩrĩre mamu wanyu, ndũngĩhota kũmwarĩrĩra. So he kairĩtu kerĩgĩte gũka haha, nĩho thĩna wakwa ũranjiria, na goka kangorire ndĩ Nairobi kuma kũrĩa ararutaga wĩra. Akoretwo Bahrain 7 years, na ngĩmũgĩra airport. Ndamũgĩra airport rĩ, he Uber twahũthĩrire, na Uber ĩyo twahũthĩrire rĩ, nĩ mũrata wakwa, hĩndĩ ciothe ingĩũka nĩ kaingĩ nĩyo hũthagĩra. And mũirĩtu akiuga tũthiĩ tũrĩe lunch. Auga tũthiĩ tũrĩe lunch rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtikĩrĩe kinya na mam, now that tũrathiĩ Ngong'u rĩ, tũtigĩte mamu handũ tũkĩrĩe lunch, tondũ niĩ tũtirĩ bara nake na. Nĩ mũyaine? Ĩ, tũyaine. Twathiĩ kũrĩa lunch, ithuĩ atũ drop, tũtigwo tũgĩkĩra kĩrĩa tũkũrĩa, and then agĩre mamu wao nĩ ka distance kidogo, agĩtũiga handũ hetagwo Veterinary, akĩgĩra nyina Ngong'u. Ka distance kau ka ndagĩka ta 10 ũguo rĩ, ndeto iria mũtumia ũcio erĩte mwanake ũcio wa Uber ciarĩ na ruo rũingĩ mũno. Rĩu hau nĩho ndaiguire haiya, ndĩciragia mũtumia ũyũ onokorwo ndanjĩraga nĩ appreciataga, amwĩrire ndeto ciarĩ na ruo rũingĩ, and ngĩigua nĩ ndanoga. Ona ngũtuĩte itua rĩa atĩ twana tũtũ rĩu twambia gũka tũmũjukuu no tũngũthiĩ na mbere na kũrera rĩ, nĩ ndanoga, because Rispa nĩ mũrogi, Rispa nĩ athiaga kwago, Rispa nĩ andunyire, nĩekire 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 ndeto cirarĩ na ruo rũingĩ mũno, kiwango ya kwamba mũndũ ũyũ wa Uber anjĩrire, "Rispa, I want to tell you something, ikara haraihu mũno na mũndũ ũcio, mũtumia ũcio no agwĩke ngero, ikara tu haraihu nake, no agwĩke ngero." So nĩ ndainũkire ndĩ mũndũ wĩ thĩ mũno, na ngĩyũria, Ngai, kaĩ gũtarĩ ũndũ ona ũmwe ndĩndekĩra Ngai angĩnjokeria ngatho naguo? Yani anjĩre tu atĩrĩrĩ, nĩ warera twana tũtũ o ruo-inĩ rũu ngũiguithĩtie, tondũ niĩ Kate, ngwĩre ndĩ mbere ya Ngai, niĩ ndĩ ndaruta nda. Niĩ ndiũĩ pills ũrĩa ihuana, icio njiguaga andũ makĩ, ndiũĩ on by the way ũrĩa cihuana, koguo ndirĩ ndanyua. No mũtumia ũrĩa ndatuĩtwo, tondũ gwitũ tũtuanaga na, kaingĩ andũ matuagwo na family yao, nĩ my aunt na ndagĩaga ciana. Oi. Na mũtumia, gĩtũmi gĩakwa gĩa gũtua matua ma gũthiĩ kũhika kũndũ kwĩna mũtumia ũngĩ, ndikanathikwo bara ta tata. Tondũ he ũndũ ndambĩrĩirie kuona ũrahanana twĩna tata witũ. Tondũ tata nĩ nĩendete Ngai nĩguo, no ndarĩ ciana na ndahikire. Koguo niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndaugaga niĩ ndikenda kũmũtũkia. And then another thing, gĩkuũ gĩake kĩarĩ atĩ nĩ akua na athikirwo gwa kanjũ nĩ ũndũ wa ĩgwĩtagwo atĩa gũkũ Cemetery. Cemetery. Tondũ ndakĩrĩ mũgũnda na ndakĩrĩ mũthuri na kũrĩa kwao aumĩte nĩ kwarĩ na thĩna wa mbara cia mĩgũnda. So athikirwo bara. So to me niĩ nĩ ndaiguaga niĩ ndingĩkenda gũgathikwo bara. Na ndingĩkenda gũgatũkia tata ũyũ. Koguo ngiuga ona nĩ kaba ngĩthiĩ ngarama ya kũrera ciana itarĩ ciakwa, at least ngĩe na ũikaro. Koguo niĩ ona ti kũhika ndahikire atĩ maybe tondũ nĩ ngĩendete mũthuri. By the way, ithuĩ nĩ sympathy, nĩ sympathy. Both of you. Nĩ arekwo maũndũ moru nĩ mũtumia wake na rĩu nani ndirĩ mwana. Koguo twacemanirie Nĩ ciande igĩrĩ. Nĩ sympathy. Rĩu okorwo nĩ wendo ũkĩrĩ kuo ũkĩte njĩra-inĩ tũgĩthiaga. Because niĩ ndigwĩciria ndamwendete. Wow. So twagĩtũra ũguo. Ona ke tũtue nake ndakwendete. Ĩ nĩ sympathy. Nĩkĩo waigua ndahũthĩra kiugo sympathy, no wendo nĩ ũgĩthiaga ũgĩũkaga I pole know. pole o ũrĩa mũgĩthiaga na mbere na mũtũrĩre wanyu. So hau nĩho rĩu niĩ nginyĩte kiwango ya kwamba ndiũĩ ũrĩa ingĩka, no nyende kana. Do you think nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire thaa ici kũringana na ũrĩa ũhana rĩ? Do you think nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire tiga gũthiĩ kwĩ mũndũ akũiguĩre tha? Yani tiga ũguo wathire kũhika nĩ kũiguĩrwo tha rĩ. Do you think right now nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire tiga gũthiĩ kũiguĩrwo tha? Ingĩathire na mbere na we ũrĩa Ngai ekaga, ũrĩa Ngai endete, ingĩkarire tu nja-inĩ cia Ngai, nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ kĩte ona ruo-inĩ rũrũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Ũguo ndirĩ ndariganĩrwo nĩ kuga. Na Ngai ekaga ũrĩa we akwenda. Na nĩwe wĩcagũragĩra ũrĩa akwenda agerere ruo-inĩ rũrũ. So ndikĩriganĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Koguo korwo nĩ ndaikarire njĩra-inĩ cia Ngai njage gũteng'era. Ĩndĩ unajua sasa nilikuwa nasikia ndĩ wiki, koguo niĩ ndĩ mũndũ tũngĩikarania nake ũguo nĩgetha njĩke atĩa. But right now nĩ ndĩrona ta ndamĩkire the wrong decision, tondũ mũthuri ũcio rĩ, niĩ no ngue mbere nake no akue mbere. Ona ciana icio irani threaten, tondũ gũtirĩ mũndũ, yani acio maragia ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwake. So rĩu niĩ ndiko ndĩreyũria atĩrĩrĩ, korwo nĩ ndaikarire tu nja-inĩ cia Ngai, njikare tu njetereire Ngai rĩ, hihi rĩ nĩ ingĩagĩire o ũndũ ũngĩ. No rĩu thĩna wakwa nĩ ũmwe Kate, ingĩagĩire mũthuri ũcio, fear yakwa nĩ korwo ndahikirio nĩ mũndũ tena ũtarĩ ciana rĩ, no ingĩagereire ruo rũrĩa ndagereirio nĩ kĩhiko kĩa mbere. Because ti andũ aingĩ mangĩhota gũikara na mũtumia ũtarĩ kana. It is not easy. Does that make you feel bad sometimes? Sana. How do you feel about it? Gũkorwo ũtarĩ mwana. Njiguaga ruo rũingĩ mũno. Na ruo rwa mũtumia ũtarĩ mwana ndũngĩhota kũrũtarĩria. Mũtumia ũcio ona ũngĩmũhe kĩ, ona ũngĩmũhe kĩ, thĩinĩ wake kũrĩ o ũndũ ũtherũkaga. Yani kũrĩ ũndũ ũkwĩraga you are not okay. Niĩ ona rĩmwe ndĩroraga gĩcicio-inĩ ngeyũria nao kandĩo nĩkĩ. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ wanjũkĩra meciria-inĩ makwa nĩ kwĩgera ngero. Na ũndũ ũcio nĩgetha ndue matua ma gũka gũkũ rĩ, nĩ ndaiguĩte ũgĩũka. Rĩu ndĩraigua, he, reke ndeng'ere njarie na Kate, reke ndeng'ere njarie na andũ. Na ndinoka gũ sympathy ati for example ati rĩngĩ gũcangĩrwo kana ũndũ ta ũcio, hapana, hiyo kitu haiko kwa mind yangu. No no nyende gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩhe assurity atĩrĩrĩ, for example kana lawyer kana mũndũ ta ũcio angĩkwĩra atĩrĩrĩ, as long as wĩna title deed rĩ, ndũngĩkaingatĩka. No niĩ tondũ ndanona mĩgũnda ĩgĩtunyanwo kinya ĩna title, nĩ ndĩraigua gwĩtigĩra. Ngaigua kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, andũ ũmũthĩ kĩrĩa ngĩenda ngatuĩka. Tondũ nĩ warĩtie ona ihinda rĩrĩ rĩothe ũkoretwo ũhikĩte, nĩ mwarĩtie na ndagĩtarĩ agakwĩra it is not possible to have children? Kwanja ndagĩtarĩ anjĩraga mnomo niko sawa. Really? Anjĩraga ndĩ sawa. So mimi sijuangi ni nini. Maybe ũrĩ wa seek ona gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha mũno kinya gũthiĩ kũhe mami iheo na kũmũhoya mũhera, hihi nĩ ndamwĩhĩirie, maũndũ ta macio mothe nĩ njĩkĩte, but there is nothing, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Wow. It's a bit painful, no gũtirĩ ũndũ Ngai atakoragwo akĩmenya. Ĩĩ, wĩyũmĩrĩrie ũguo. How would you advise someone, hihi mũndũ ũrathiĩ agereire ruo-inĩ ta rũu, agateng'era kĩhiko-inĩ kĩngĩ, kana agatuĩka mũtumia wa kerĩ kana wa gatatũ? How would you advise someone Mũndũ gũthiĩ nginya kũrera ciana itigĩtwo nĩ mũndũ? How is it? Niĩ ndatũire njũĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ ndona mũndũ ũthiĩte kĩhiko-inĩ kĩa mũtumia, no mũtumia ũcio nĩ gũkua akuĩte, na akarera ciana na Ngai akamũteithia, ciana icio ikamũtuĩkĩra kĩrathimo. No andũ matikĩhuananaga, na ndiugĩte akwa matituĩkĩte kĩrathimo, tiga rĩu nĩ that kũigua tũmaũndũ tu ũraigua na kũu nja. Ũndũ ũrĩa niĩ ingĩra mũtumia ũrenda kũhika kĩhiko gĩa kerĩ, if to nginya, hatirĩ bata. If it is not a must, hatirĩ bata. Angĩkorwo no ũhote gũikara, kaba gũikara, because nĩ thiaga ta rĩu, for example, kanitha-inĩ. By the way, ndiũĩ ũndũ ũcio ũrokire last year, ngambĩrĩria kũigua thoni. Rĩu aya ciana nĩ anene, nĩ nĩ anene, ndakwĩra hikĩtio nĩ mũthuri mũnene kũrĩ niĩ. So twa rĩu rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ, twana nĩ tũkire, ũkaigua tũkĩnjĩta cũcũ rĩ, tũmi ngaigua ai. Nĩ ũrona nĩ narua, ti ũrĩa. Nĩ kĩĩ rĩu kĩandĩire? Ngaigua ta ndĩrenda kwĩricũkwo, ngaigua ta ndĩraigua ruo rũkĩru makĩria, ngaigua rĩu ndekire itua rĩrĩ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmire ndeng'ere gwĩka ũguo? Nĩ koguo ingĩ advise mũndũ, angĩkorwo to nginya ũhike, angĩkorwo no ũhote gũikara, kaba gũikara weterere Ngai, because most of ciana icio cikoragwo ciĩna mamu wao na e muoyo kwanza, e muoyo, no marĩragwo ndeto ciaku njũru, tondũ ndanaigua akĩhũrĩra twana twake thimũ akamera, "Msikuwe mnakunywa maziwa kwa mam." Ah, Wangari, ananitanga Wangari. "Msikuwe mnakunywa maziwa kwa mam, mtawekewa hii, nĩ mũrogi, nĩ akũmũcenjia." Ona nera atumia nĩ ndathũkirie maica ma ciana ciake, yani thĩinĩ wa ciana ciake rĩ, nĩ cinyendete, no ti kũnyenda manyendete, nĩ ngoragwo ndĩmarogete. O nĩgetha mahote gũkwenda. Mahote gũkwenda. Na rĩu ndiũĩ, ona nera kahĩ gake gaka ka last born ge kĩndũ class 7, akerire atĩ, "Wewe usikuwa unaita huyo mama mama, ũcio mũtumia nĩ thata, ndaciaraga." Oh, Jesus. Ndangĩgĩa ciana ciake. That one yarĩ na ruo rũkĩru. I know. That one yarĩ na ruo rũkĩru. So niĩ ingĩenda kwĩra mũndũ wĩ hau, ũngĩenda ũngĩkorwo eke situation-inĩ ta kĩu, kana mũndũ ũngĩkorwo arenda kũingĩra ũndũ-inĩ ta ũcio, don't try, tiga kũgeria. Tiga kũgeria, it is Na rĩu painful. Hena ngurubu ĩngĩ, mũtumia nĩ egũkũruma na nĩwe mũrereire ciana ciake, ũka sacrifice wĩthĩ waku, ũga sacrifice gũkorwo atĩ nĩ ũrarera ciana ciake ũtekũmũteca, ũtegũteca ciana icio, ũgacoka ciana icio igakorwo ona nyina nĩwe ũramafeed na wrong information. How would you tell such women arĩa mahuraga magatiga ciana ciao magathiũrũrũka marĩ o gũkũ magĩthiĩ, no nĩ kũrererwo mara, they are in their comfort zone, no magacoka makarumana? How would you tell those women? Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, ti gũtirĩ ũndũ wĩkĩte Ngai mũnene atĩ nĩgetha akũhe twana tũu, no tha ciake na ruo rũrĩa ũkocagi mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũraria ndeto icio, ũmenye no rũcokerere ciana ciaku. It is very painful. Ũngĩkorwo no ũhote gũkira, kaba gũkira, gũkĩra kũrũa na mũtumia ũcio, tondũ au wamwĩra ũguo. I remember kwanja mathiko ma mother in law, nĩ ndiganĩirwo gũkwĩra, okire ngĩti-inĩ, gũtirĩ kiugo itetirwo, gũtirĩ mũndũ ona mũgeni ũkumĩte kũ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyire Rispa nĩ thata. Oh, Jesus. Gũtirĩ ũndũ atamerire, na niĩ ndirĩ ndamũ confront ũguo tũkarumana, kana ngamwĩra maũndũ moru, kana ngona ta ndĩ wa bata mũno ndahikire tondũ we nĩ useless. No I usually tell my husband, "Ũhe mũtumia ũcio gĩtĩo nĩ gũgũciarĩra twana tũtũ." Nĩ ndĩmwĩraga ũguo. Ciana icio nĩ ndĩciĩraga, ona mamu wanyu angĩkorwo athiaga atarĩ nguo, ĩ rĩu nĩ mũgũrũki, respect your mother. Ndirĩ ndaria igũrũ wa mũtumia ũcio ũndũ mũũru. Koguo niĩ ũrĩa ingĩkwĩra mũtumia ũcio wĩ hau wĩkaga mũtumia ũcio ũngĩ ũru, ũmenye gũtirĩ ũndũ wĩkĩte Ngai atĩ nĩgetha agagũtanahĩra na twana, no tha ciake. Na mũtumia ũcio nĩakoragwo akĩgerera maũndũ-inĩ maritũ, ona akorwo ndagũthiĩ akĩraga andũ, kũrĩ handũ akomaga. Akahehia na maithori. To nginya umuone akĩrĩra hĩndĩ ĩyo ũreciria atĩ no umuone akĩrĩra, no akoragwo akĩgerera ruo rũritũ kiwango ya kwamba no one can ũngĩ explain nĩkĩ kĩu gĩkoragwo gĩgĩkĩka thĩinĩ wa ngoro yake. Koguo ti wega gwĩka mũndũ ũguo. We nawe mũthuri wahikia mũtumia ũtarĩ twana na nĩ akũrerera twana twaku, geria kũ defend mũtumia waku, geria tu kũmũkenia, geria kũmuonia nĩ wĩkĩte wega, appreciate her, tondũ ona to kawaida gũgĩkorwo mũtumia ũcio nĩ arakĩrutĩra, nĩ arathiĩ visiting, nĩ areka atĩa maũndũ mothe thukuru, atĩ wone nĩ kawaida. Ti kawaida, nĩ kwĩrutĩra gũkoragwo kũrĩ kũnene mũno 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 mũno. Na maybe Rispa, nĩ ũthiĩte ũkona counselor, tondũ ruo rũu rũtikĩrĩ rũhũthũ. I would recommend maybe ucia counselor, ũmwarĩrie, mwĩrane 1 2 3, nĩgetha ruo rũu rũngĩhota kuma thĩinĩ waku. Na again, you understand atĩ kwaga gwaku gwa ciana ti fault yaku, it is not your fault. Kũngĩkorwo ndũrĩ weka maũndũ marĩa mekagwo nĩgetha mũndũ age ciana kana ũrute ciana, it is entirely not your fault gũkorwo ũtarĩ na ciana. Na ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ, tondũ nĩ ndĩraigua nĩ ũĩ Ngai, there is nothing God that cannot do. What God cannot do does not exist. Ũndũ ũrĩa Ngai atangĩhota gwĩka ndũrĩ kuo. Ndũrĩ kuo. Koguo no nginya ũkorwo atĩ hingo ciothe ũgeterera Ngai na ũkamenya atĩ Ngai arĩ o kuo thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Rĩu Rispa rĩ, ngwenda rĩu gũkũhe ndagĩka cigana ũna address issue ĩno ya atumia arĩa matigaga ciana, matiga ciana magathiĩ, ũkarera ciana cia mũndũ na yet ũgekwo matharau. Address the children, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahikirio nĩ mũthuri, ciana icio ituĩkaga ciaku automatically, ona korwo warĩ na ciana na ũhikio nĩ mũthuri warĩ na mũciĩ, tondũ tũtingiuga kĩhiko gĩakĩgwo gũgĩtũra o hau. You need to also to think na ũcoke hihi o address ona athuri arĩa makoragwo na mĩciĩ ĩkagwa, makahikia atumia angĩ na ciana ciao ikarehera mũtumia ũyũ thĩna. I want you now to address them nĩgetha ruo rwaku rũrĩa wĩna ruo rũthire. Thank you. Yes. Nĩ ũndũ ingĩamba kwambĩrĩra mũtumia o wothe ũrĩa ũkoretwo atarĩ kĩhiko-inĩ gĩake, either nĩ gũkua, either nĩ gũtigana na mũthuri waku, no korwo ũtigĩte twana twaku. Mostly andũ acio maseparatĩte na ihiko ciao na gũkagĩa mũtumia wa kũrorera twana twaku wega, atũthomithia, atũhumba, atũthambia, rĩngĩ tũmwe nĩ tũtigagwo tũrĩ tũnini mũno. Nĩ ũndũ rĩngĩ enda kwĩra mũndũ ta ũcio wĩ situation-inĩ ta ĩyo nĩ atĩ nĩ wega kũheaga mũtumia ũcio warora twana twaku wega, ũkamwĩka wega, ũkamũhe gĩtĩo gĩake, ũkonia ciana ciaku kũmũtĩĩa, tondũ onake nĩ oire ithenya rĩu hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kuo. Onake nĩ ahũragĩra twana tũu nguo, onake nĩ eimire maũndũ maingĩ mũno nĩgetha atigĩrĩre twana twaku nĩ twathoma na atigĩrĩre twana twaku nĩ twarĩa wega na nĩ twehumba, tondũ ona no akĩhĩaga thaa iria aratũrugĩra. Koguo nĩ wega mũno kuonia ciana cio ciaku kũhe mũtumia ũcio gĩtĩo. No nawe tondũ wathire maũndũ-inĩ maku ũgĩtiganĩria kĩhiko gĩaku kana ũgĩtiganĩra ciana ciaku rĩ, no wega ũkaheaga mũtumia ũcio gĩtĩo. Ndũkarie ciugo njũru cia gũtũma ngoro yake ĩiname, ndũkanamũnyũrũrithie kũrĩ andũ, ndũkendage kũigĩrĩra makara thaa ciothe nĩwe mũru, tondũ nawe no ũkĩũĩ gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo mũgĩseparatĩte na mũthuri waku rĩ, rĩngĩ ona ndwakĩrĩ mwega mũno. Koguo nĩ wega gũkorwo wĩ mũtumia mwega, ũrute ciana ciaku njĩra cia ũngai, na tondũ mũtumia ũcio nĩ wa thoguo, monie tu gũtĩa mamu wao, onokorwo ti mamu wao wa gũkĩmaciara. Na Ngai witũ no arĩkĩmwĩkaga wega. Ti wega kũgereria mũndũ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda we nawe kũgererio. Nao ciana, inyuĩ mũkoraga aciari anyu nĩ matigana nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, mũtumia ũcio weima akũrugĩra, mũtumia ũcio weima agũthomithia, mũtumia ũcio weima maũndũ maingĩ mũno nĩgetha atigĩrĩre mũtũrĩre waku nĩ waikara wega, nĩ wega kũmũhe gĩtĩo. Ti wega kũmwaragĩrĩra, tondũ onawe korwo nĩwe wĩ kĩhiko-inĩ ta kĩu ndũngĩenda kwarĩrĩrwo. Nĩ wega mũno kũmũhe gĩtĩo gĩake, tondũ onake nĩ aiguaga wega rĩrĩa atuĩka appreciated. To nginya ũmũhe kĩndũ, tondũ kĩndũ ti kĩa bata mũno ta gũtigĩrĩra ngoro ĩyo yake ndũnamĩguraria. Koguo nĩ wega kũhe mũtumia ũcio gĩtĩo gĩake, tondũ wa mahinda marĩa oire gũka gũkũrora thukuru, kana ona gũgũtwara thibitarĩ wĩ mũrwaru, kana ona gũgwĩkĩra tũmaũndũ kamwe kana twĩrĩ. O ũguo ũtangĩenda gwĩkĩrwo mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũgeke mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo ingiuga, yes. Nake mũthuri, hihi mũthuri ũyũ wakĩhikania, onake no ekũbatara kũ addresswo, tondũ nake agĩkũhikia na mabataro make nginya ma mwĩrĩ no ũrakĩmũhingĩria na marĩa mangĩ mothe. How would you tell that person? Muthuri nake uria ingimwira, either ni gukwirwo akwiriirwo ni mutumia wake, kana hihi ni gũgĩ separate na separated na mutumia wake, kuri ciugo iria werire mutumia ucio hindi ĩrĩa wamuhikagia, kuri na maundu maingi muno wamwĩrĩire nigetha agĩtuĩke nĩ agwĩtĩkĩra. Na tondu ndarorire mathĩna marĩa wĩnamo, tondu kĩburden kĩu gĩa ciana kana muciĩ ũrarĩ na mwene ũke rĩu nĩgetha ũtuĩke atĩ maũndũ nĩ gũgũikara wega, gũtirĩ inegene, ciana icio nĩ irathoma na maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega, nĩ ngarama ya mũndũ. Nĩ mũndũ woyaga ũndũ ũcio wĩ mũrigo wake, akaũkua, agakũrorera twana twaku wega, agagũthambĩria twana twaku wega. Nĩ wega kũmũ appreciate, nĩ wega ona gwĩtaga ciana hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio atarĩ ho, ũkambĩrĩria kũmarĩria na ũkamonia bata wa mũtumia ũcio e gĩhiko-inĩ kĩu, bata wa mũtumia ũcio rĩrĩa mũrĩ nake, because kũrĩ o maũndũ ũbataraga we gwĩkĩrwo, ũgekĩrwo wega na twana twaku tũgekĩrwo wega, na mũtumia ũcio ndecokagia. Na ti wega gũtuĩkaga atĩ andũ arĩa maretanio nawe nĩo maratũma mũtumia ũcio arare akĩrĩra, mũtumia ũcio ecokie, mũtumia ũcio nĩ ta amĩkire the wrong decision. Nĩ wega kũgĩaga na mũcemanio na ciana ciaku, ũkamarĩria, tondũ ndũĩ mũtumia ũcio atigagwo akĩka atĩa, ndũĩ nguraro iria ciana icio irekĩra mũtũrĩre-inĩ wake ũrĩa ihuana. So ni vizuri kuita watoto wako, ũkaria nao behind mũtumia ũcio atoĩ, mũtumia ũcio ũkaria nao, ũkamonia nĩ wega gũtĩa mũtumia ũcio, ũkamonia ngarama ĩrĩa mũtumia ũcio athiĩte, na nĩgetha onao magakĩgĩa na gũtaũkwo, magagĩtiga gũkĩoya maũndũ oro ũguo na ũhũthũ. Ũguo nĩguo ingiuga. Ĩĩ, thank you mũno, Rispa, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka twaranĩrie hamwe nawe, na Mwathani arokũninĩra ruo rũu, tondũ nĩ arũninaga, na Ngai arokũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, okorwo nĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu gĩaku, okorwo nĩ ũgũtua matua ma gũcoka kĩhiko-inĩ gĩaku, Mwathani arogũtĩithia ona kĩhiko-inĩ kĩu gĩaku. Na ndakwĩra o rĩngĩ, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka. O ruo-inĩ rũrĩa ruothe tũkoragwo twĩ naruo, Ngai nĩ okaga na agatũ na agatũkenia mũthenya o ũmwe. Ngwenda ũheane namba ciaku cia thimũ nĩgetha tũrĩkie video ĩno, nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo e hau no ende gũkũmĩrĩria, no ende gũkwarĩria, ona no ende gũkũhe legal advice, tondũ rĩu angĩkorwo na kamũgũnda kau ũkĩhetwo no karakĩirwo ndũgagĩthika mũthuri waku rĩ, then nĩ tũkuona to gũtigwo ũguo ũtarĩ na kĩndũ, na ũnyarare ona ũnini waku. Ngwenda ũtũhe namba ciaku cia thimũ, nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria hihi. Aya, namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 52 94 44. Cokera rĩngĩ. 0717 52 94 44. Thank you mũno, Rispa, na thank you mwĩroreri witũ wa Kijiji Official. Na nĩ ngwenda gũkũririkania, we wĩ hau ũnyararaga mũtumia ta ũyũ ũtarĩ na ciana, we wĩ hau ũgathiĩ ũgatiga ciana ciaku, ũgathiĩ kũrĩa raha mũtũrĩre-inĩ waku, ndũrĩ na kĩndũ kĩragũthĩnia, we nĩ gũkĩra rũcinĩ ta kairĩtu, tondũ nĩ ũramenya kwĩna kĩrimũ kĩ handũ hana kĩrakũrorera ciana ciaku. Ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũroraga na nĩoĩ kũrĩhĩria ruo rwa mũndũ. We warererwo ciana ciaku o gatĩo kanini tu ga kũmenya mũtumia ũyũ ndanjũragĩire ciana, mũtumia ũyũ ndaherithĩirie ciana, tondũ nĩ kũrĩ maherithagio na ti right yaku kũrererwo ciana ũkĩũrũra na gũkũ kana ũgĩthiĩ mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Ngai arogũkania kũnyariraga atumia ta acio. We ũtigĩte ciana ciaku, we ũtigĩte ũrererwo ciana ciaku, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tu ona gatĩo kanini, ngatho iria ũngĩkorwo wĩ nacio tu no kũmenya atĩ mũtumia ũcio nĩ akũrereire ciana. Tigana nake, reke ateithio nĩ Ngai. Na we wathire ũgĩtiga kĩhiko gĩaku, ũgĩtiga ciana, ũmenye ona andũ arĩa angĩ ti gwĩka wĩkire Ngai wega wakũheire. Na inyuĩ ciana mwĩ hau mũgatigwo kana kĩhiko kĩa aciari anyu gĩkaga gũka wega, mũkaneneha, mũtumia ta ũyũ akerutĩra, agagũthondeka, agakũhe nginya wĩra, akaruta mbeca ciake mwaka mũgima. Rispa twĩra atũraga arĩmaga etereire Ndithemba irio ikagethwo, ciagethwo mbeca ciothe ciathiaga thukuru, ona cia karinda gake cia kwĩ appreciate ndarĩ nacio, nĩgetha ciana ici ithome. Ndagũthaitha onawe mũka wa thoguo nĩ nyũkwa, kana nĩ mũkũmwenda kana mũtikũmwenda, mũka wa thoguo, tondũ nĩ thoguo wĩthurĩire, ũcio nĩ nyũkwa automatically, na kũmũrĩria warĩria o ta mamu wanyu ũrĩa ũngĩmũrĩria. Mahei gĩtĩo, no mũ appreciate atĩ mũtumia ũyũ nĩ atigire wĩra wake, agĩthiĩ akĩndora cukuru, akĩngũrĩra kĩndũ ndendaga, na agaikara nginya na baba witũ, tondũ onake mũthuri arĩ o kuo no arahingĩrio mabata make, mũtũrĩre wake ndwarũgamire. Na gũtũma ona mũtumia ta ũyũ aigue ruo na kuona ũnini wake wothe ta wathira worĩra ũguo tũhũ nĩ tondũ tu wa gũkorwo ndarĩ na mwana, kĩu nĩ kĩrumi kwĩ Ngai. Na rĩmwe nĩ twĩgĩragĩra irumi ona kana mũtũrĩre witũ ũgacenjia na ũgathũkana tũgĩciria no kaũndũ o ũguo tũhũ. Rekei tũhe andũ aya gĩtĩo, tũtikarĩrie mũndũ. Tenda wema, nenda zako. Nake Ngai nĩ egũgĩkũiguĩra tha na agĩkũrathime. Ngai witũ agwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na nĩ mũkoretwo mũrĩ a support thĩinĩ wa video ici citũ tũrehaga. Thiĩ na mbere na gũtũ support nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, na mũrogĩa na ũgĩ nĩgetha mũtigeke mũndũ ũru, tondũ maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga nĩ mamũcokagĩrĩra. Na we hihi ũkĩrĩra nĩ ũkenda kũiguĩrwo tha, ũgakorwo hihi kageri karĩa wageririe ũrĩa ũngĩ ũngĩkĩgerwo nako rĩ, onawe ndũgakĩrakare na ndũgagĩtinde gũkũ ũkĩrĩra, nĩ tondũ mũndũ agethaga kĩrĩa akĩhandire. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.